Kuona andũ ethĩ nĩ matetete kwaga mĩeke ya mawĩra, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ mahotithia andũ ethĩ kwĩyandĩka mawĩra kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria makĩgathĩka mĩtambo ya Wi-Fi icigo-inĩ 290 cia ũmbunge guothe bũrũri-inĩ. Inaonekana wachezaji wa timu ya Chania Raiders itabidi wakuje na kapu ya kubebea mabao. Akiaria thukuru-inĩ wa Wandui gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo anyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu, minista wa ũkinyanĩria augĩte andũ ethĩ rĩu nĩ mekũgĩa na kanya ga gwĩkũria kĩmeciria na kwĩyethera mawĩra matiganĩte ta gũthaka thinema makĩhũthĩra ng'enda ici cia ũkinyanĩria. Network gũkũ ihana atĩa? Nĩ njega niguo tũrenda tũmĩongerere rĩu tondũ network nĩ kũrehe rĩu nginya mawĩra na center ĩyo tũraka nĩgetha mũrute wĩra ũcio na nĩ mũkuona mbeca nyingĩ mũhuko-inĩ na nĩ mbeca cianyu. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ Kibe nake akĩmũnyita mbaru nĩ orĩtie andũ ethĩ kuoya kanya gaka kuonania taranda ciao nĩguo gwetha umithio, akiuga nĩ egũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ mekũria kũrĩa kahinda-inĩ ka mĩeri 2.5 makĩria ma taranda 100 citambũrĩtwo. Nĩ tũgwĩka auditions nĩgetha tũmenye taranda iria twĩ nacio na tuone ũrĩa tũngĩteithia taranda icio. Koguo mwaka ũyũ ũngĩ ũroka njĩre yuthi maikare meiguĩte mũndũ wĩna kĩheo gĩake akĩharĩria polish we are coming back. Tutirĩkĩtie tondũ ũũ nĩguo wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ Wanjikũ. Na kuona andũ ethĩ nĩ meyumĩrĩtie kuonania taranda ciao, rĩu bodi ya thinema gũkũ bũrũri-inĩ KFCB kũhetũkĩra Dr. Ezekiel Mutua, andũ ethĩ 22 nĩ megwatĩire kanya ga kwamũkĩra mathomo ma gũthondeka na kũmemerekia thinema. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Ngũgĩ.